Yes, Njoroge kwero. Good morning Kamau. Nĩ kwega rũcinĩ. Yes, kuhana atia? Ndokĩra wega ngacokia ngatho kwĩ Ngai. Niĩ ndĩ mwega harĩa ndĩreyona. Mũthĩ nĩ heho kũrĩka nĩkĩ? Nĩ studio. Nĩguo ndĩramĩtigire. Nĩ ndĩratigire ndaciakia. Ndĩraugire ikare ĩhehu. Ndukire maciakia gathagiri. Aca. Gũikara ũguo na heho ĩyo nĩ ũndũ wa mĩtambo. We. Ndĩramĩkĩrire digiri cia igũrũ biũ. Na ndĩrahinga. Otherwise kwero atia? Gũtirĩ kaũru. No gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ũrĩa gũkĩhana. Tũgakĩra Ngai nĩ wega. Nĩguo. Tondũ gũkĩra ti kawaida. Ti mũndũ othe gũkĩrire. Ti andũ othe mareigĩrĩire hwaĩ mokĩrire. Ithuĩ nĩ kũrathimwo tũrathimĩtwo. Yes. Nĩ wega ũguo. Yes. Na nĩ ngatho kwĩ Mwathani nĩ gũgĩtwara hũra rũcinĩ rwega. Ndikana wĩna kiugo kĩa ũmũthĩ, kiugo kĩa rũcinĩ. Ndĩna kiugo kĩa ũmũthĩ. Tugo witũ kwambagĩrĩria na kiugo kĩa rũcinĩ. Gũthoma o kĩrĩa kĩaingĩra thaa ici. Ayubu 28 mũhari wa 12 nginya 13. Ayubu 28 mũhari wa 12 nginya 13. No rĩrĩ ũgĩ ũngĩoneka kũ? Ũtaũku rĩ tũngĩũruta kũ? Gũtirĩ ũĩ thogora wa ũgĩ na nduonekaga thĩinĩ wa andũ. Ayubu 28 mũhari wa 12 nginya 13. No rĩrĩ ũgĩ ũngĩoneka kũ? Ũtaũku rĩ tũngĩũruta kũ? Gũtirĩ ũĩ thogora wa ũgĩ na nduonekaga thĩinĩ wa andũ. Ndũngĩhota kuga ũgĩ nĩ mbeca cigana. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkwĩra ũgĩ ũgũragwo mbia cigana. Ona gũtirĩ mũndũ ũyũ umaga kũ? No umire ngũ cia kwĩ Ngai. Ũtaũku. Ũtaũku nĩ ta understanding tũngĩruta ũtaũku kwa maũndũ. Thangiũ mũno Mwathani arathime ciugo ciake theru na rĩo rĩtwa rĩake rĩamũre tũtũũre tũrĩgocaga tene na tene. Amen, amen, amen. God is good. All the time. And all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega thĩinĩ wa cenjagia. Thangiũ mũno. He rwĩmbo ndĩrecirĩtie ũhoro wa ruo mũthenya wa ira na ndĩrerie refarii ya ndũmĩre. Nĩ arandũmĩire rwĩmbo rũu rũtagwo atĩrĩrĩ. Wega wa gwitũ ndũrĩ woneka na thaka waguo ndũrĩ woigĩka anoga thugu ndũnĩ mũndũ wa thĩ na kĩonderiragĩria ngawone. Ndarikana rwĩmbo rũu. Rũririkana? Na he rũngĩ naruo rũinaga atĩrĩrĩ. Nĩahete mũgate ngahingũka maitho tũrĩa aheire arutwo magĩthiĩ. Esau kana nĩ Mau. Marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya. Mũkwendwo mũrĩa mũgate. Nĩ ciugo icio nĩ ndĩrameria ciugo rwĩmbo rũu. Nĩ ndĩrũĩ wega biũ. Nĩ wega mũno. Rĩmwe mũndũ aiguaga kĩũndũ kĩroka gĩatinda gĩkwarĩria. Kamau ndĩ no tũraitĩka. No tũraitĩka iya tũthire na wĩrore moko. No ngenda kũmenya nĩ ũraitĩka. Nganjagia kũrĩa mĩgũtha. Na kũrora tũtũ. No tũtũ ũguo. Ona twanjia kũhana cabaci njuru rĩ. Rĩu rĩ ngathĩti iraigua atĩ ũmũthĩ. No ningĩamba gũkwĩra ũmũthĩ thaa ĩmwe na nuthu nginya thaa igĩrĩ ngũkorwo na rĩrĩ. Na waziri wa maũndũ ma mbeũ njĩthĩ kũrĩa thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a. Ũmĩtaga Noah Gacuca. Noah Gacuca nĩwe twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Tukĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa mbeũ njĩthĩ na mũgambo wa mbeũ njĩthĩ makĩria nginya ũkũria wa thirikari cia matũũra. Nĩguo. Yes. Na tondũ mũthenya wa ira waziri Gacuca nĩ aragwetirwo nĩ mheshimiwa wa Maua nĩ wega akĩgĩa na kanya ga gũgĩtetera. Ona gũcokia maũndũ mamwe maragwetirwo. Ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra atĩ we mwĩna ũ? Niĩ twĩna Wanjiko Njoki kuma Milescope Ventures Limited. Wanjiko Njoki egũka gũtwenderia buroti mĩgũnda mĩega ithaa rĩa thaa 2:30 nginya thaa 3. Ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra harĩ rita rĩa mbere kwa mĩaka 7 kuma hĩndĩ ya President Uhuru Kenyatta mbeca iria itumagwo thukuru cia mũingĩ nĩ thirikari nĩ inyihĩte.
nä ithiäte thä na gä kä ro kä nene må no makä ria mbeca cia kå rå gamä rä ra gä thomo gä tarä marä hingä ya thukuru cia secondary. Matanya makorwo mona tå mä rwo ciringi 22,000 na 244 no ugukora maratå irwo ciringi 15,000 na 614 hau hena unyihu wa ciringi 7,000 kuringana na ndari no thuthuria uria wikitwo. Riu kuratuka cukuru ikuhingwo muthia-ini wa mweri uyu ungi wa 10 na mbeca icio nicio ikorwo cie nini muno. In fact thukuru ikuhingwo ciina mathire no thirikari yorio irauga atiriri ni irathå rihitwo wa mbere ambe imenye thukuru ici ni cigana o thukuru ina arutwo aigana mabataro ma thukuru ni mariko thukuru iria rikitie guthorimwo ri ni ne mbeca iria itarikitie guthorimwo ri nicio itarikeirio mbeca. Ndeto icio ingi wa githinji ni ati borithi no igwete ni kurandikanwo gwa borithi na ni gukoretwo na ngucanio gatagati ka unao gatagati ka National Police Service na IPOA National Police Service Commission. Sorry. Good. Riu meritwo atiriri ni bunge mwaheo nginya rucio Thursday mukorwo mwiguithaneirie na munine ngucanio mwena cio cia wandikani wa borithi 10,000 na mwire bururi niri borithi aya makandikwo. Koguo kamiti ya bunge irerire Douglas Kanja na chairman wa National Police Service Commission mukorwo mwiguithanitie gwikinya rucio na mutwire mutaratara wothe wa kwandika borithi na makanjia kwandikwo mweri cigana bururi ndungiikara ringi wetereire kwandikirwo borithi ihinda ni kinyu wa githinji twandikirwo thigari 10,000. Ndera uko emwe kwa magutare ginya kuria Tokyo Japan kuria mahenya marathie na mbere mahenya mathe yothe magukungwira kana makurira ngerenwa cia thi yothe mahenya matiganite kuma mahenya makuhi ginya mahenya maraihu ma marathone. Muthenya wa ira turari na ihenya ria mita 1,500 ria airetu na kama kawaida ni kura expectagwo mundu gitwo Faith Kipyegon niwe star wa ihenya riri ria mita 1,500 na otara kurakihokagwo ni arahotire ihenya riri wa mbere no ararikia aria dhahabu mwiritu akoretwo akinacha kana agikuria witagwo Dorcas Ewoi ni arashidire mugathe wa silver kana ni ihenya riri riega muno na ukirorera ona mwiritu wa Chepchirchir ni agirarire kiria itawatia bronze no turagicirwo ni mwiritu wa kuma mwiritu gwitwo Hall na niwega kuga na nikuga atiriri na nikuga niwega kuga atiriri hindi kuna federano ya Kenya nyititwo uri mundu ni araigua akenete muno ni araigua akenete muno no muthe tukwira a Kenya tukirikiria kumuramura magatheti niki gigukorwo kuo kana umuthe niki tuko tugikia maitho nditi mahenya mothe a Kenya marikuo tuko tukihe a Kenya makira tuko tukirora kana ihenya tuko tukirora kana ihenya tuko tukirora muthenya wa umuthi ni wa bitike shirathi na mbere kuria mushini wa Tokyo na ni World Championship. Gatheti ya The Standard nayo ni ikiririo rito wa mutumia wa kuma kuria kundu itaona Nanyuki no Nanyuki kuri mwaka wa 2010 kuri mwaka wa 2012 mwiritu cio Njoroge wagwa wa Nanyuki Agnes Wanjiru ni anyitirwo kia hinya na agicoka kuragwo na mwiri wake ugikio itangi-ini ria mai agitiga kana gake gakairitu kanini muno karia gakurire riu nyina ni agiku ni oragwo kwa miaka mingi gutiroikaine mura no waekire ngero eyo no woragire Wanjiru na akimwikia irima-ini ria mai no uthuthuria wa matuko maingi nonanitie ati Wanjiru anyitirwo kihinya na akiuragwo ni mujeshi kuma bururi wa Ngeretha niwe warutire ndeto icio na gukihithirirwo muno na gukigia hitho nyingi muno no riu ni kumenyekanite ati muthigari ucio etagwo RJ Pukis mujeshi kuma Ngeretha na ni kurutitwo warandi yake mabururi ya kumunyita haria ekuoneka oguo aikiongono tondu arikia kugera ngero eno makoragwo kuria Nanyuki metagwo Batuk ni oirwo ni thirikari yako wao na njira ya hitho na agicokio Ngeretha na ithio tugitigirwo Wanjiru tuthike na kana kandikwa na ciuria nyingi muno family ya ndire yagia iturite caritie kihoto gitiri giakinyirika wakiri wa family etagwo Bio wa Kamau riu marauga riu muthigari mujeshi ni aramenyekanire warandi ni ndute haria ekuoneka oguo akenia guto thini wa thi no kunyitwo na thitangirwo rape and murder.
ndenda twambe turore mohoro maitu maitha riri no njire mwirori ngenda kwararia na ithuĩ namba itu SMS ni 22488 ugethi haria YouTube channel itu ya Inoro TV ni ugukora twi hau live na waikora twi hau wandika ndumiriri yaku nituko tukibirora thutha wa kahinda gatari kurehe twarikia kuthoma mohoro maitu maitha riri Kawaru gatigairwo diaspora Kawaru ne ka diaspora loko mena jira loko Kawaru kuma riu ne ka the diaspora community yes ene na riu kire discrimination acha ti discrimination tondu ria we diaspora ri ndahota guka gwa 2248 riu ando diaspora ni omatigeirwo Kawaru aya agukwa wa Monica ri 2248 ne jaga nao yes Mr. Githenji ni ndie na kaundu kage nguongerera reke nona mani mohoro maitu maitha riri turajiria no horo cio wa mwiritu cio gwitwo Faith Kipyegon kuhota ihenya ria mita 1000 na rita ria kana kuhota World Championship neguo ni guikara haha tamona wa gatha ndirorere mohoro ndi mwana wa gatha good morning Nega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithureke guthomere mohoro maitu na njira nguhi maitha riri ria thinashara ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji Faith Kipyegon na uria ni njorua ya thi ihenye ria mita 1500 ni waica ikuhi kuongerera ngoga ya thahabu gikabu-ini gia bururi macini ma thi yothe maria marathie na mbere kuria bururi-ini kana mucini wa Tokyo bururi-ini wa Japan Faith arahuthirie ndagika 3 sekondi 52.15 kumatha thahabu ino na gukinyeria ngoga inya cia thahabu iria onganetie mahenya-ini manene mathi na mathi-ini wa thi na riu ari hamwe na ithatu iria iri hitahitanire cia Olympics Dorcas Ewoi nake aramathire fedha rungu rwa ndagika 3 na sekondi 54.94 nake Nelly Chepchirchir arahitia ruthuku na ararikia ari wa kana kurikinyeria riu Kenya imathite ngoga ithatu cia thahabu kuma kuri atengeri Beatrice Chebet henyereria mita 10,000 na Paris Jepchirchir henyereria marathon ya airetu na Faith wa 1500 meters ngoga cia ici gitanyo kuongerereka muthenya wa umuthi. In the championship record, she's romping away with this women's 1500 meters. It's a huge winning margin for Faith Kipyegon. She hits around about 50 meters to go. Her teammates are inspired behind her. Faith Kipyegon powering for the line. It's a win for Faith Kipyegon, 3:52. And it's a silver medal for Ewoi of Kenya. That is such a surprise. Dorcas Ewoi in her first major championships. And Faith Kipyegon turns round as she will see on the scoreboard 3:54.92, a new lifetime best for Ewoi and Jessica Hull. What a run from the Australian. There was that uncharacteristic fade in Zurich in the Diamond League final where she was overtaken by Chepchirchir, but Jess Hull gets herself back on a major podium. A wonderful, wonderful race. There is Beatrice Chebet. She sheds tears of joy as she watches her friend win her 4th World Championship title. Faith Kipyegon now tied with the brilliant Ichabel Garouge in winning 4 World Championship titles. This woman is unstoppable. And that race with Beatrice Chebet is going to be an absolute humdinger in the 5,000. Huge surprise by Ewoi in second place, running a PB, a fantastic time at 3:54 behind Faith Kipyegon as expected. She was going to be unbeatable tonight. And yeah, what a fantastic celebration by the Kenyans. Look at Beatrice Chebet just screaming and cheering for the Kenyans, her best friend, world champion once again. 4th title ever in this championships. What an amazing run that was. It was perfection. Ni na ripoti ya mundu cio ugwitwo Faith Chemngetich Kipyegon uria ni wa ukuru wa miaka 31 na noyo nyitirire rekodi ya thi yothe ihinyiri ria mita 1500 reke tuthie horo ingi ni ati gukinyirira riu andu atatu kuma matura-ini meri mariganitie Maciombo na Makuyu gicigiri kia ubunge kia Maragwa kaunti-ini ya Murang'a ni morite kuma o mweri-ini wa 7 na ta uria mwandiki wa mohoro kuma mwena ucio Joseph Wachira aratariria eri ao ni andu kana eri cio ni andu agima na mwana omwe na morire thukuru kana mwana omwe orire thukuru-ini omwe wa muthingi Kiumbe kuma
na gukorwo kana thukuru wa gukomwo wa kure mwena wa Makuyu. Yusuf Gitare kuma tauni-inĩ ya Makuyu nĩ mũthuri wĩna kĩeha amu mwana wake wa mũmwe Francis Juma ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 15 ũrĩa atigirwo nake mũtumia wake akua akĩheo mwana wa kerĩ. Ndaronekana kuma ũmũthĩ wa kiumia gĩa tarĩki 6 mweri wa Mũgwanja mũthenya ũrĩa warĩ mbere ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Ripoti kwamba mtoto ameonekana na askari wa Kakuzi akiwa anaenda pande ya Miteni, anapanda pande ya Kino. Mimi askari nikataka kumuuliza umejua kwa hakika kama ni yeye, akaniambia ni yule kijana yako, nimemwona amebeba bag na anatembea na haraka na nimemuita nikamsalimia. Akasema alikosea, akaambiwa andike apologize letter. Ndio kutoka hapo akatoroka na hajaonekana. Indi kwina kamweneni amwithi arauga Juma ni aramuhũrĩire thimũ kũrĩ mũthia-inĩ wa kiumia kĩu kĩrathirire. Arĩ nĩ makĩria ma mĩeri 2 kuma rĩrĩa orire na aramwĩra wĩra wa moko mwena wa Nairobi na rĩrĩa rĩngĩ akauga Lamu. Rĩu borithi magĩthigana na Beo arahũrire thimũ nayo, oho magĩteithĩrĩrio nĩ thukuru ũyũ Juma ararĩ gũtabanio thuthuria makĩria. Thukuru ũcio kĩũmbe ugĩte ndũngĩamba kwarĩrĩria ũhoro ũcio ũthuthurio gĩthiaga na mbere. Ũra-inĩ marigainie rĩa Ciũmbũ mweri-inĩ ũcio wa Mũgwanja, mũthuri ũrakũrĩkana ta Peter Mũrĩge wa Nyoike ũrarĩ mwendia wa nduka gũkũ arerĩkana kumagara na magũrũ kũrĩerire mũtumia thi mwena wa Kamahoha, no thutha ũcio mũtumia agĩcoka gũkũrana atĩ Mũrĩge aingĩrire ngari ya gũthiĩ na Thĩka na nĩ atigire thimũ yake yahoretie hau nduka-inĩ hithanie. Aikone ko hetia ndamuhiteirie nini niherete na ndikamuhiteia hindi ingi ndina airetu eri na keri no la moni ni arwarire kinyansa cia turagariraga nida acio baba wao ni tuguraga handuka ine no yake utumurete muno ari muthuti tunere yake muno ithino itura riri no hoye haria hothe agikorwo ari eyumirie. Mukira wa guku gitirifu-inĩ o kiu nake muthuri urari wakiri mwena wa Thika nake arora na njira ina kiriga. Hakirio na mundu ungi o murata wakwa kana murata wa itura riri witagwo Mr. Mwaura ni njui na akoretwo akiruta wira kuria Thika na wakiri thiini kurugamira representation ya wakiri na ni akoretwo tuteithĩtie muno kahinda karaihu, onake ni akoretwo atekuonekana o kahinda fulani. Ni handu ona ataramenyekana thirikari itu to ni kuripotetwo ona kwa DCI ni kumeretwo na omeheka hike nigetha tuhote gucokereria ritana ni kuri ayothe kwanjia o muruto uyu wa cukuru gwitwo Juma guthie Mũrĩge nginyagia Mwaura gukorwo magicoka na mucie. Ngiribotera Inooro TV kuma Mugira Makuyu Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Nwega muno Joseph Wachira ni ripoti iyo yaku. Ni ngwenda twambate kirio tugicokereria ni kumenya ciĩgie ati andu eri aria ni mwanake wa miaka 20 na wakura miaka 26 na muratawe wake muiritu ni marakuire thutha wa kuhira nyumba ĩmwe itura-inĩ ria kundu gwitagwo Muthure kuria mwena wa Kabete. Icio tugucokereria ni cirika twambate kirio mayo rero ni mohoro maitũ na njira nguhĩ ma Inooro rucinĩ. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Haro, kaweko, waedu. Dehandu mugunda-ini muirige. Deha makutano-ini ma Mwea Junction. Farafara-ini nene akeno Marua Highway. Reke njoke be. My boy, woko negwa Suluhu Land Limited. Daika ithano tu kuma makutano ma Mwea Town. Mugunda uyu ri utinagitio 50 by 100. Inayo ri ne ngiri magana matatu ma 95 peke yake. Thitima ri area
mairi emaria neighbor yaria urure area Torira thimu namba 0724 582 582 kana utucerera wabici-inĩ citũ Royal Town Greek Towers 5th floor. Na ũngĩenda rũgambi rwa rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya *812*790. No kĩririkane, Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Muraiko waku murekia bi. Samirwa ni mwago. Ngamwona ucio pasa. Akanjira niki ahandire guku. Wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua. Uhonokio winaguo na mwari gwe na igu. Ndukunye guto gwaku. Kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura. Mambia rugeire ahunjia cio ange njogo ciothe. Goko gwicunje ga 10 no ira story. Niki itari ndakuhe. Thayo wa ngoro niki utari wahe. Inyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari. Gukuhorera ni mucorore bitu. Kana ni muhiki ungirako urakwa Ikamurukaragia. Utatoka. Nie. Dukana hito kuone magegania ma Central Cinema. Marigo meze gifao. Nĩgwenda na muonia wendo. Wendo uri kwataye kwendaga. Ngai. O muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thĩinĩ wa Inooro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ andũ erĩ arĩa nĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 26 na mũrata wake mũirĩtu nĩ marakuire thutha wa kũhĩra thĩinĩ wa nyũmba yao itũũra-inĩ rĩa Mũthũre kũrĩa Kabete. Mwaki ũyũ ũrĩa ũtarĩ ũramenyeka kĩhumo kĩaguo ũranjĩrĩirie mathaa ma kĩroko gĩa thaa 9 na ũracoka gũtamba na gĩkĩro kĩnene gũkũ mũingĩ ũkĩremwo nĩ kũhoria na ona macini ya kũhoria mwaki yaremwo nĩ kũingĩra itũũra-inĩ rĩrĩ kuringana na nĩ ũndũ wa barabara cia itũũra rĩrĩ gũkundera. Mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio nĩ Charles Gĩkuga Kariuki na nĩ ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Nĩ mũingĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Mũthũre Kabete magĩcokanĩrĩria matigari ma indo iria cironeka thutha wa mwaki gũcina nyũmba ya rumu 6 ĩrĩa ĩrakoragwo haha. No rĩu mwanake rĩ acoka na thutha kuoya mũirĩtu. Rĩu hau nyũmba yao moka ningĩ na igũrũ mwaki waima na igũrũ wagwa. Rĩu aremwo nĩ gũkiuma. Thutha wa kũrĩkia kũhoria mwaki nĩ tũkorire andũ erĩ mũirĩtu na mwanake na twagĩkora nĩ makĩhurũkire tondũ mwaki nĩ ũmakĩrire. Koguo ũcio nĩguo mũkasa ũrĩa watũkora rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩnĩmbe cia mwaki ũyũ itambire na ihenya mũno ũndũ mũingĩ arĩa mekinyirie gwĩtĩka mbu ya mwaki ũyũ maremirwo nĩ kũũhoria macũngĩrĩro andũ erĩ arĩa nĩ mwanake mwene nyũmba ĩno wa mĩaka 26 na mũirĩtu mũrata wake mahĩire na makua. Ibatire agaganyũrwo rĩ acoka na thutha hanini kũrora mwendwa wake. Rĩu hau nĩguo mwaki ningĩ wakorwo wĩ mũnene mũno na ndanakĩhota gũcoka gwĩka ndanahota kũhoteka rĩngĩ. Kũringana na MCA wa wodi ya Gĩtarũ Jane Thogori harĩ na bata wa barabara cia kũingĩra na kuma itũũra rĩrĩ kwaramio kuona ngari ya macini ya kũhoria mwaki ndĩnahota kũingĩra gũteithia. Simamoto nĩ ũkire yageria kũingĩrĩra haha rũgongo yaremwo na yageria kũingĩrĩra kĩanda yaremwo. Koguo tũbocirwo kwĩta simamoto ĩngĩ nĩgetha tũnyitithanie baibũ igĩrĩ nĩgetha ikinye. No andũ a itũũra nĩ mageririe mũno tondũ nĩo mageririe kũhoria na mwaki na ndoo nigetha mwaki ucio hore. Nĩ gũkoretwo na thĩna ũcio ũkona atĩ mĩhaka ti mĩrũnge wega koguo kwĩ andũ wonete nĩ makĩte bara-inĩ. Koguo korwo kwagĩa na mũtaratara mwega wa gũtigĩrĩra atĩ mabara nĩ malainwo wega nigetha kũgĩe na mĩaramano ya kũingĩra hau nĩho hega.
komanda wa borithi Kabete Peter Kimotho niekirite mukonde mutino uyu wa mwaki akiuria muingi kugia na uhoreri riri ofitha ugaciru mareka uthuthuria wa kihumo kia mwaki uyu. Kutesa watu wawili wale walikuwa pale ndani, ambaye mmoja ni kijana ya mzee mwenye hiyo mboma na msichana mwenye mpaka saa hizi tunajaribu kutafuta alikuwa ni nani. Mĩĩrĩ ya aya erĩ nĩ twarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Kikuyu gũkũ mũingĩ ũgĩcemania kwambĩrĩria mĩbango ya kũmahurũkia. Tumeita watu wa scene of crime, wamekuja mahali pale, wamefanya ile kazi yao, wamechukua hata ile vitu zilikuwa zinahitajika kuchukuliwa, alafu miili ikachukuliwa na ikapelekwa Tokoto Hospital Mortuary. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Mũthure Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nwega mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Rĩu arĩ thinacara ndagĩka 26 mathaa ma gũkũ Kenya na Afrika irathĩro, na wewe urenda kwegerania thandu akimenya ni thinacara ndagĩka 26. Karibu sana Inoro, ni tabarĩra ya Inoro rucini tukurehagira kuma thinacara nginyagia thaa 3 cia rucini. Mundu ogwitwo mundu gwitwo Renzi no ukena urakena tondu we shabiki wa Arsenal, anjira muthenya wa ira Arsenal ni rathakaga na nima ni rathakaga na timu igwitwo tondero ri mufira ucio, marathakaga na timu ya kuria bururi-ini wa Spain etagwo Atletico Bilbao kiharĩrĩ gĩa San Mamés ngĩciria yes ngodira hetia. Haya, Wanyeki wa Ratiri na marahota 2-0. Wanyeki wa Ratiri geithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo mũndũ gwĩtwo Reverend Njoroge wa Gwandarũ, mũndũ gwĩtwo Mwalimu Eston, Mwalimu gwĩtwo Macharia Peter, mũndũ gwĩtwo Jeanette Gatehi geithĩka mũno, Jeanette Gatehi geithĩka mũno. Ando ni mararigwo nike hekirio heka undu ndona kuka kugurathia kuhorio mwaki barabara, andu makite magakunderia barabara na ni ugwati muno kurio. Mundu gwitwo Pro Karanja wikuria Mega Golf Club no wageithio, mundu gwitwo Gregory Mushiro na no wageithio, na mundu nge haha urageithio ni mundu gwitwo Salome wa Radiant Hospital. Salome wa Radiant Hospital no wageithio muno urerwo ni he mundu ranjira ni arakenire muno ni utungata wanyu kuria Radiant Hospital, na njira muraruta wira wega muno, anjira ndakagwetwo ritwa riake kuria Radiant Hospital kuria Kiambu ati ni makenete muno ni utungata mwega. Mundu gwitwo arajira etagwo Magi wa Githumu geithĩka muno, na Magi wa Githumu geithĩka muno kingira hu hanyu Githumu waruga maharia ngoe wanyarara mauso, salimia yeye sana. Charles Wang'ondone ni wageithio ni andu akuria Tifos kuria mwana wa Kwanjiko, na majira ni marakenire muno ni uramanyitĩrĩire. Mundu ogwitwo Admiro King'oru wa Magumo na geithĩka muno ni ndakuona, na mundu ranjira etagwo Macharia haria Gofiu githingiri wanja kugeithirie mundu gwitwo Joseph Mathenge wa kuria Solai. Rekevi haria YouTube channel itu ya Inoro TV haria maitho magwa ni honya jagia na Josephat Kamau Munyiri wa Waya, Shiko Justin, mundu gwitwo Marisa Iraki, githenya wa Kamune Gideon Maina, Kahuho wa Njoki, na mundu gwitwo Nixon Bro Ndugire, mundu gwitwo Naftali geithĩka wikũrĩtwo Diani, mundu gwitwo Marisa Iraki and Georges Koge wa Nyakahora, na ya mwisho ni ya mundu gwitwo Mirije Garajira good morning, ondu mwana mundu gwitwo Francis Koigi uri ona kiarajira good morning. Inyuothe mwandĩkĩte hau kugerera hau YouTube channel itu ya Inoro TV, ona ningumwira good morning. Kamau oye haya rĩu rĩ yes ndikwenda kũgutagutania ndũmĩrĩri kũretigo kũgutagutania kũgutagutania message no kĩũria ndaigua ngwenda gũkindĩra tondu hari mwiroreri ndaigua kũria ũhoro wa barabara icio gũkundera cia kũrĩa Mũthure Kabete kũrĩa kũrarĩ na mwaki. Ndayũria atĩrĩrĩ twakaga barabara nĩkĩ? Tondu barabara githiti ko irutĩtwo kana itiarutĩtwo mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩguo no nĩ ũthiaga kũndũ na mũno mũtugo wĩ kũrĩa icagi-inĩ ũgakora mũndũ nĩ akire bara aguciria kiugo gĩũka bara akorwo nĩ kwanyu Gĩthũngũri mũkĩhanda thara bara no nginya ũhũthĩre gwitũ sawa tondu ndaheana kũndũ njũĩ na kũndũ ngĩrwo nyonanie mbica na nyonanie ũgakora thara ũhandĩtwo mwena ũyũ na ũyũ wacemania haha igũrũ rĩ ũgathondeka canopy koguo yo bara hau hatirĩ bara no hageria ngari nguhĩ mũngĩcemania ngari igĩrĩ rĩ nĩ ũmwambe acaria handu ha gutonya thome ethinekereria gate yene nigetha uyu ngiahituke no barabara ni ciarutitwo ta nona ku Gikuyu guo wona atiriri nginya haria ene Kabete kuria ngari ingigerera ri andu makite magakunderia ukarigwo no amahire approval make niwe riri andu ni gwakagwo bacon to bacon gwakorwo ati nginya handu ngari ya thima moto ingigera yuke muhonokie ndingiona haya
gogia kuoguo ri utongoria wa itura wariko nyumba 10 mariko kugea kinya barabara ni igwakwo nginya undu ati ngari ya mwaki ndingehituka chifu wariko haitura ritari chifu haitura ritari nyumba 10 haitura ritari athuri itura hitutana githi kwe governor na MP na MCA ri andu cio me hau itura inere mwitikagiria niki andu make barabara igakundera barabara gagachekeha nginya nduthi tingihituka na igire mwaki ungicoka umire ri ngari akuria mwaki gukatia tungibure muo ngari ni yoka ya kuharia mwaki ni aremwo kuingira tondu twakite barabara oyo wakite bara oyo akagucia kiaga kia nguku oyo akagucia kia ngurwe haria mbere gikagucio kia ng'ombe haria hangi gia bunda barabara igakundira kaigana karamu gaka ngari akuria mwaki kugera ku na kungigakinya ni gwaku uguo ri atongoria itura ri tutanathiru kuria anene ri kugia koguo atongoria itura mariku ona ndo mahena approve tondu kuko ungirora kabete andu ingire ni micie ya gwakithia gwa ukombora ndigwiciria kuku approve tondu ndona hau ngari ya borithi iraremwo gwika ati nginya kwigonya ndingiambata hete muno wikitwo mabati bara ndigwiciria mau ni mahetwo approve no barabara yagirwo kwa very clear aya ati ni urona bara muico nginya muico point home ndina ngedi cia ku special kuma kuri andu kundu gwitagwo Gitare ndathire kundu gwitagwo Kiamuria Mathiko ni kuria Gatundu South ndirero maranjiria atiriri wacoka ugeithie Kamau na he mundu urokire ku kumbari mubunge wa witagwo Moses Kuria nona mweshima Moses Kuria no kahe undu arakenereirwo no he kindu yathomire iria wi mubunge kana wi mutongoria ikira andu kaundu guturori kana kuru kwirami nona uriguaga nginya tutura uratonya na ku karigwo rami ciekirirwo ri ndi yarorie kuna ndiarora na no kuga handi gwitigira kuga ndiarora gwitu githunguri uria barabara titiga ya rami iria inene ri tira handu hangi tonya na rami kou na no nyende urithie Kamau makiugira matiri ya rami ni maramiria riu ni marari rami ni maramiria Gatundu South ri acha he kaundu hegire koroma gutiri hago rami koguo riu ni rami ni rari yo ni mararia lega ne ndegecera kuo marajirie ndacoka ngugeithie ndagwire ni urutaga wira asante sana tugicokereria tukumura ngatheti ta uria ciandikitwo na aria maciandikaga hatari kugutagutania ndeto unajua kigo gikirathina gatia kugutagutania kiraumire na wa maua sawa mheshimiwa ni mugwitikira kugura migunda umuthi kana mugutereka gia goro goko gwitagwo Juja Farm na kwina migunda ina tiri munoru muno barabara nayo ni rami kuma Juja nginya haria center Fahari Homes makureheire buroti cina title deeds na thogora wa 499 eni uguo niguo kori no tukurehe goko Juja Farm muthenya o wothe uria ungienda na tugucukirikiria ogithe giko nakio site visit ni free of charge tuhure thimu namba 0704 000 1 kana tucereka Makis Nevers building third floor office number 27 Harambe Ruiru Mabati Factory habuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru indi ni matigagirira mucii waku ni wage na riri wa mwanya endia mega tu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire waigirira order yaku tugagukwira murigo nginyagia site yaku in 72 hours share wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700 Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma.
Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. wegwatire broti na soil merchants aria mena special offer ya broti utangitigithia kuria Nyahururu gwa Kongo Township kundu kwina mai thitima mathukuru na mathibitari ungiaka mucii waku kana wigithie ni undu wa rucio rwega ni broti cia AVA kana ciena ready title deed na thogora ni kuma 250 na kwina marihi ma o kahora. Site visit ni Jumamothi ya tariki 20 mweri uyu wa kenda. Tuhurire thimu 0793 111 222 kana utume kiugo plot kore 21595. Ndio tunaingia. Nego kinya. Is Mogithi. Mogithi. All eyes on us. Maitho mothe. Todhi. Wewe. Jokete ngĩũragĩrĩria ĩkwa nyina wa gathoni kairĩtu kairũ gaceke na kĩrĩta ya morana na thenya ya mũtiarĩre mwandĩki tanyonereria Ni mwago wa Mogithi wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. O muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia tuko tugakurehera aini utangitigithia na togo wika Friday no ni mwago utangitigithia. Nyitanira na nie Joy wa Macharia. Na nigetwo DJ Mark George Msapere thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Nĩ Mogithi nĩtũcemanie. Thenya wa ira mware wa Ramu nĩarakuhonokirie. No menye rita rĩrĩ. Wari undu ukorwo ukihonoka. Wari undu mukana urahe. Okwihoya. Koguo ndukanjarĩrie ta urahe mukana. Jeroge na nwageithia ni Reverend Benson wa ihenya wa hali akegai ajira salimia Kamau na amepotea sana ndageithika muno brother wa ihenya na ndurika kumwita guku ndirigite kumwita by the way ngumucaria nona ndanyandikira message nginya ndaigua ndaconoka twatirikaine kwaria tene muno tumurwa ngatheti na kumurwa murari ti kogutagutania Gatheti ya Daily Nation iratwira cukuru ikuhingwo mwisho wa mweri uyu ungi niguo na ikihingagwo matitumirwo mbeca toria matumagirwo hindi ya thirikari ya Uhuru wa Kenyatta in fact uyu ni mwaka wa mugwanja ciathie the muno. Gatheti irauga ati cukuru cia day school cia secondary mbeca iria matumirwo inyihite kuma ciringi 22,000 iria maratanyaga nginya ciringi 15,000 cio nĩ 7,000 githĩ tiguo ruo ngĩthiĩ page 2 thirikari nĩ ĩrageria gũkiuga nĩkĩ gĩatũma mbeca inyihe ũguo na tũrerwo haha only schools whose records have been verified have received funds. Thukuru iria tu maratathi mao maroretwo tondu thukuru icio ciambeire he maratathi macio tondu reke twacokie mwirore thutha ambenya thino wambiriirie ha no arikana muthuri wa mathabu ma thirikari ni aigire atiriri ati thukuru imwe ni iraheo mbia iria citagirire na kwina thukuru iraheo nginya mbeca cihenanitie namba ya arutwo no riwona ici itumitwo ri tutiramenya atiriri ni mbeca cigana exactly citumirwo thukuru icio itumirwo icio cikionanitie arutwo originally kwari atiriri o murutwo aheagwo ciringi 22 ni ciari aheagwo cicia agitarirwo nyamu iretwo capitation undu ucio ikigoithio gioka 17 riu gwetego kanginya 15 undu ucio ngeniriri ni ona 15 atumirwo ri atumirwo aciuthire naki gutie na guideline cia uhuthiri wa mbeca icio
Beca cia thukuru itumagwo tamu ya mbere igatumwo 50%, tamu ya keri igatumwo 30%, tamu ya gatatu na riu niyo mariri igatumwo 20%. Principals kana arugamiria mathukuru aingi maroiga ati beca iria matumeirwo cia tamu ino ya muico ni nyihu na ciringi 5,000. Riu meka mathabu mao ri makona beca ici wa mbere igutiga cukuru na thire kogo thukuru ikuhingo kwena mathire na ni mathire mariko Njoroge cukuru ingekorwo namo ma supplies na nginya githom ni maundu maingi thukuru ni maundu maingi ni mariko tamagwete nimo macio riu nimo macio ma supplies ona kuri handu aria na ni teaching staff haya uhoro wegie indo cia guthomithia ciana yes thukuru ikuhingwo na mathire. President William Ruto mutongoria wa bururi muthieni wa kiumia ni acemanirie na arimu 10,000 guku State House Nairobi. Ndauga guku tondu ni hakienda wa haha turi mundu akai ucira turatangathira kuma State House kuma haturi guthi State House tuthia no uthie maguru. Ni etete arimu 10,000 na ni aiguire atiriri beca ni iracererwo no iracererwo niki president augire kwina mismatch ni gutaura between financial year July June and the academic year January December. Eni umenye mwaka wa kigena wa thirikari wajagia July niguo itugo wajagia July eni wajagia July wajagia mweri emwe mweri wa mugwanja naguo mwanaka wa kithomo wajagia January emwe riu ukona mahinda mau matiratwarana kogo beca ikirekererio ri already thukuru ni thiete mieri 6 haya ni tucoka hau twerwo ati ni marathurima nigetha mone uria megutuma beca mathukuru no hena mundu uragwa atiri kwina disparity niki utiganu munene muno taru thukuru cia kuria Northern Kenya ni kuria rugongo rwa bururi matura ta Marsabit Garissa Mandera mwarimu mwarauga atiriri maratumirwo beca nini muno maretereiria 3,000 o murutwo no maratumirwo ciringi 1,000 na ni makithurimirwo kuria county nyendete muno ya Samburu na ni tureka safari ya Samburu na ya tukinyeria ne ngari jethaga ya gututwara tondu ko uti kwa gugethie na tuthundo tukari tutunine tuthundo asa wateta tuthundo no ni turahuthika ni andu nini na uba ni ndiratweta tuthundo tuna kuria pasta kuria tutweta tuthundo okay haya watu Samburu ri marakorire mena unyihu wa ciringi 6,000 na 600 ma 29 o he mwana unyihu wa 6,629 yes no kuratuika atiriri circulars show schools have received 15,000 so far this year nona murero bekane mahetwo ciringi ngirinya mweri wa iri makiheo inginya mweri wa 3 na maraheo ingi 3 mweri wa mweri wa 5 makauga atiriri agikorwo twatumire data iri tari njega ri ministry ya githomo ri ndikimere macenjie matumeri yayo kana rectify ne tarora twagutumira data iri tari yo ri kogo nigetha menya ni twatumire tari yo ri ndi mutigagire gutuonia ri yayo mutigitumire yo ri mwina yo ri yayo tondu thaici beciria matumeirwo marauga ona itingire ha thitima ciana ona itire na ciana itingithie cukuru yani na njira nguhiri kaba kuhinga na thina urokira riri mureka verification hindi ya ciana cie githomo-ini no koro kureko hindi ya ciana ihingite thukuru ri ni undu ungi that's okay taru thiti kuiga mieri iri mweri wa 11 na mweri wa December why don't they use that time go verify marauga ati ni mathurimite hari thukuru ciothe Kenya ukona thukuru 32 gwikinya kiumia githiru marathurimite thukuru 15 beca iria itumitwo ni ciringi bilioni 23 turio hau page 2 Njoroge ri arimu wa university ni mararutire uhoro mukana wa kugoma a nationwide university strike is set to begin at midnight ruo muthe tondu miario gatagati ka kiama kia arimu wa university wasu Kenya University Staff Union KUSU na thirikari miario ni raharaganire ni marandaga kwariria uhoro wigie kindu metaga CBA kana collective bargaining agreement ya kuongererwa mishahara na mishahara iria mari heagwo kahinda-ini ga iria yari irutithio wira ya kuma 2025 nginya 2029 riu marauga matikuroka kirathi haya page 4 isi akwa binzaro tutigutia tukiciariririo bono page 3 no kuratika he muthuri umwe ciana ciake ciothe 6
niwe wahurire thimu akira mundu atiriri ciana cia kwaira tucire ningu hau niho kaundu kaga kwa Binzaro ile handite tari Shakahola 2 haya tuthi page 4 na 5 page 4 na 5 cirandika ndeto ndio ndona gatheti yandikite o page 2 ndeto imwe ni ndeto cia kurugama giti gia president kwa mutongoria wa kiama kia DCP Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni kutumurite maoni ngurani na maoni maingi muno. Rigathi wa Gachagua ni erega kwanirira ati ni agakorokete ati ni gakurwira u president na araririe wega na ndeto cia raskidirie wega muno hindi ria araririe kuria mwena wa Karatina na araiga atiriri araigire atiriri I am in the race ni ndarugama giti gia president kwa jaraigira atiriri the year 2027 is the time I am firmly in the presidential race for a better Kenya where every Kenyan will participate in governance for the country. Rigathi wa Gachagua ni arugame giti gia president 2027 na kuringana na kigatha njuge wikuria kwa mngethaniro ri arauga ria mutongoria wa DCP ria gukarugama giti gia president ni wiguanirwo ni atongoria a mngethaniro ni maiguithaneirie o mundu arugame o mundu gene kurugama nigetha a consolidate support base ya ugene kurugama Njoroge nigetha ugie na arumiriri magacoka riu macemania aya mararugama nigatheti eroiga magie na mundu umwe rikuratika wabe ukena kindu metha-ini rikuratika atiriri nie korone nie Kalonzo Musyoka ri ni ngoigwa guoya because I fear that Gachagua could emerge as a formidable contender if he consolidate Mount Kenya vote. Dikano antarauga ati de Gachagua daria ru deta Kalonzo ne gatheti yandikite Gachagua ri niga ne kurugama aiga ne kurugama ri agetia consolidate Mount Kenya ri na ni consolidate kwa ikamba-ini ri soka tuge metha-ini ri ni ndoka naki okay na wa ndoka na emwe na wa Gachagua gukana ithano ugiukana emwe haya nitugene nie matiangi bado ni mwauga ati o mundu athie kwao matiangi ugokana kie kuma kwao turonia ni 900 ni hena Eugene Wamalwa haya nituge kwao oroka naki metha-ini riu ri andu aria me hakuhi muno na Rigathi wa Gachagua ri marauga ati Rigathi wa Gachagua ni erutire na ngoro yake yothe kuona ati President William Ruto ne inuka koguo ri tikuga ati ndekuiguana na acio agiturauga uhoro wao ni arutire na ngoro yake yothe kuona ati Ruto agathie tamu emwe no riri Njoroge wa Githĩnji andu matarigagwo ni ndeto na ni gatheti ya Daily Nation yandikite marauga atiriri Rigathi wa Gachagua mutongoria wa kiama kia DCP ri ni gutindikwo aratindikwo arugame giti gia president ni ateti aria marenda kurugama na kiama kia DCP Mount Kenya nigetha macuhirire igoti ria Rigathi wa Gachagua ni wanyita tathikiriria thome na githungu utaurire maitu tondu ni umwe wa aria maikagia kura ni ho ndirenda guthie ni tataire fiu kuraiga atiriri insiders believe the declaration is also driven by pressure from his loyalists seeking elective seats. They see his candidacy as critical to boosting their own chances, particularly in Mount Kenya. Mr. Gachagua has made no secret of his ambition to build a dominant political vehicle in the region under DCP, a platform he hopes will sweep a majority of seats in 2027. Andu aria mamubangagira maundu kana mabangaga hamwe nake maundu mote tiri maruga iyo noyo njira iria ingimuhe hinya wa gukarugama giti gia president. Ni augire ekura Laikipia atiriri Raila Odinga wa ODM ri ndacindaga aca no gwakinya ni kwaria maundu ma gibururi ri Raila akoragwo hau so agiota ucokaniriria andu gikuyu-ini kuhane ta kwa Raila ari ni akahota gukoragwo thiini wa kindu gitagwo negotiating table ta Raila uria ekaga umwe wa andu aria masapotaga Rigathi wa Gachagua mubunge wa Gatanga Edward Muriu arauga atiriri Muriu wa kuria Gatanga ni wakiri one of the ways of having people coalesce around you
ugenda andu magukuhiriria maikare hari ori is by telling them your ambitions. Nikumera uri urenda na kurenda kumatwara. People cannot follow you if you don't tell them your plans. Andu matikurumirira icon ramera atiriri. Niga kaniko gachira kadera tugere. Rigathi Gachagua has to energize Mount Kenya by declaring his presidential ambition. Na Rigathi Gachagua no ginya arahure kirima na njira imwe ya kwarahura kirima ni kugania karuga magitiru gya president. Deputy Governor wa County ya Machakos Francis Mwagagi Orio Deto cia kauga atiriri. Ni wa oru akiari ukamenya ni mundu nuraria ni Kalonzo. Ni mundu wa Kalonzo i? Oyo ni Mwagagi. Mwagagi. Deputy Governor wa Machakos. Senator niwe wajirie senator niwe waragia ukamenya. Thiko cine ndiramenyire kaundu kangi mundu aragia hake. Ndukanoge ato yo akiaria ri ni ngani uraria. Acha. Tokiasi mararia. Ni maruganaga. Mwagagi araria Mwagagi. Deputy Governor wa kuria county ya Machakos. Arauga atia mundu gwitu. Arauga mubango uria menaguo ni riri waigua ni guthondeka ma regional kingpins. Ya ni haha tukugaga mundu athi aire andu ni ararugama kugena kingpins athamaki a kundu riu athamaki aya ri ni magacoka macemanie mahumbe omwe thumbi. Ndikureragwo uhoro cio wa gatheti ira ni ra contradict uhoro wa Mwagagi tondu gatheti ira ratwiririe atiriri uhoro wa etagwo kingpins ni muhituke ni mahinda tondu nikuratikaga nikwendekithagio Ruto hota guthondeka kingpins cia regions toragwa handikite hindi ya Pentagon no tutigwikarario uyu arauga atia mundu gwitwo Mwagagi arauga marenda guthondeka athamaki acio a matura athamaki acio njorogetwo kugaga ri Gikuyu ng'ania Ikamba-ini ng'ania kuria kwa Mbaru ya ng'ania nio magacoka maikare thi marute kad umwe wao mahumbe umwe wao thumbi mere umwe wa atiriri riu we niwe twatuma na niwe ugwikirwo campaign uthi ugacindane na President William Ruto makauga yo ni njira imwe ya gukahota president. Haya mundu gwitwo mubunge waziri wa tene wa urimi kana wa Girigasha etagwo Mithika Lentori araiga atiriri ati ni kuringana nake na nigodo nyite ni kuringana nake tithwe ni ati kuhagurwo gwa Gachagua ri gutire ti muhinga wa gukarugama gitura gya president taigore araiga ati there is no hurdle in Rigath's path to contesting for presidency. The impeachment you refer to is already contested in court. Naigo kuna shira igoti-ini and until such a matter is settled with the courts affirming it is when that argument can obtain. And if anything, we expect the courts to do justice to him. No ginya igoti rikahe Rigathi wa Gachagua kihoto giake. Tareke thome ciugo ihaha cia Mheshimiwa mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua Njoroge utaurire maitu na andu aya. Like Odinga, Raila Odinga, I will only let in loyal flag bearers into the mountain party that I will announce soon. Ni Raila gwika uguo ni ndigwitikiria andu moke kurugama na rungu rwakwa andu matari aria tungiuga loyalist na gikuyu kiega ni kuga andu ariku hakuhi aria ndiriugaga magetikia into the mountain party kururira mountain party. Okay, mountain party ni kiama gia kirima that I will announce soon. Haya na ni gukianirira no ngucia hani hindi atanirire mbere this party ru kiama ni kianirire kile gitwa DCP ni mountain party DCP ni Gachagua waiga TV. Okay. This party will not have room for traitors. Kiama giki gitiga corona tukumetatia akunyaniri kituhuthira traitors ni akunyaniri. It will be available to those who will sign an agreement with our people that they will never betray us and our interests. Kiama giki ni gikahe kana ni gigakorwo na andu aria mako maiguanire na a Kenya na makiria a kirima tondu our people itikirima kuringana ule handikitwo kuringana context ati magako maiguanire ati gutiri hindi inginenge magenda gukunyanira kirima. Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua akianirira kurugama ni araugire atiriri araniriire weekend irari ho undu uria urehete githagathago uteti-ini araugire wona athurwo gutuika president wa Kenya thiko cia mbere cia uthamaki wake ni agatigirira ni anina marihi maya turengagwo manyumba cia raithi icio ni gathira ingira ni araugire nyumba iria cigakorwo ciakitwo gukinya hindi iyo cikan thirikari yake igacinengera thirikari cia county mahane ta leo landlords a nyumba icio na mari hoti mbeca maige matucokerie ithuĩ twarengetwo mbeca icio. Okay, uguo thirikari
ya Gachagua igeka hindi iyo ya mwaka wa 2027 na nitwakiona ati ni gutindikwo aratindikwo arugame ni andu aria marenda kuhuthira hinya wake magathurwo guku Gikuyu-ini ndiyo kana Gikuyu uguo niguo githuranaga niguo page 8 nigarugama page 6 hanini so it's okay kurati katiriri ati thika inenda gwa kanya musitagwo economic zone na nyamu icio gacia kitone cia uhoro wajitio ni mundu gwitwo Moses Kuria no wasirika nai Moses Kuria kaga cietagwo riri aggregated haya riu kurati katiriri gocio ici special economic zones ri ni igwakwo nigetha cihote guthondeka riri mieke ya mawira kuri mbeu njithi. Ni president uraigire muthenya wa ira akihingura imwe ya kana kilaunch imwe ya nyamu ici kuria kuretwo Vipingo special economic zone kuria Kilifi County. Ni undu mwega tondu he kwandikwa andu ingi muno na kuria utuika ati cia hingurwo ri taru kuria gicua-ini ri ikuguciriria aigithia aria me na ciringi bilioni 380 hena andu mena bia metereire tu cihingurwo maigithia nigetha maira macio mone. Page 7 tuhitukire ho tutikurugama muno ni uria witagwo president wa kiama kia mawakiri guku bururi-ini etagwo Faith Odhiambo. Faith Odhiambo ni atindikwo muno ni ngathiti ino muthenya wa ira ni undu wa ni eriga kuingira kamiti-ini ya mwanya irathondekirwo ni president ya kuri handu aria maguraire hindi ya mirurungano aroririo atiriri tathoma second column hauthi second column kiuria kikia why did you decide to join the panel uretikiria atia kuingira panel-ini ino kurondeka tari gukunyanira wa kunyanira andu aria marekire uguo araiga atiriri na niguo ngugeragia guthikire ku understand mwana wake araigire atiriri umuthi uyu kindu gitagwo victim protection fund ikoragwo kuo no ndire ya operationalize ni hagubatara andu taoke nigetha matigirire tondu na wathi goti ni watuika ni ukarihwo ri no forcaga kurihwo no aroria atiriri kiama kia mawakiri kiama gia kurwanira ihoto cia mundu gitigire go kirute wira ucio aracokire riga kiama kiu gia gucokia gia kurana ihoto cia umundu wira wake tu no guthi guteta no gitigota gukinyaniria marihi ma mbeca icio mundu kwenda guthoma rugano ruu no page 7 ya Faith Odhiambo agicokia ciuria cia uria arokirirwo ni tondu wa kuga ni ngira kamiti-ini iria irathondekirwo kana panel iria irathondekirwo ya kuri handu aria koratika magurarire hindi ya mirungano na aria makwire hindi ya mirungano. Page 8 ni mitha muthenya wa ira ya wakiri uyu uroragirwo Chalo Bobu kuria kurari na urangiri wa iguru muno mitha no irari kuria St John the Evangelist Catholic Church Karen Nairobi na adikemoro ni turoigatirwo matinetekirio kuingira security irari ya iguru muno na turerwo ona tutikoa undu o wothe ukonie wa mithano ya wakiri uyu woragirwo mweri wa kenda hari ya Magadi Road Lang'ata. No mutumia wa muthuri uyu gwitwo Babu ritwa riake etagwo Ann Chalo Mwende ona ni kuinaina arainanaga agitariria rugendo rwa miaka 33 ya wendo wao iria araiga auhirwo na thwiti ya Tropical agulwo thitigire cia Tropical era miaka 18 araiga ni kuririkana ni kureministi ku ati ni cia tumire amwende no ne araririkana makiendana ekairitu ka miaka 18 uria kada yokire na thitigire ciake cia Tropical na wendo wao gikura ukuritio rungu rwa kindu gitagwo witikio faith undu uria uramakiria mutumia uyu kana wikirite mutumia ukiha kingi muno na arariria kinainaga muno arauga ati ayamenyire uhoro wa muthuri wake kuragwo kuhitukira social media amenyire ati muthuri ni oragwo kuhitukira social media tuthie page ni araririkana ketumo tondu niwe mundu ne koragwo na memories kindu giothe kama maundu mothe twikaga ririkana magakorwo me memories araiga every day before work he would kiss me goodbye and say thank you honey I appreciate you tegwe every day miaka 33 no riu ni arakinegena ni ndo wa media na ithio nginya ndo wa media taroiga morio amenyire TV-ini oneire TV-ini nanyita yani look at how insensitive tokoretwo Kamau wathi wakora mundu na hau farafara ukamba kwa aturenda ku break news na nginya family ya dio ina ndimenyete ni mahitia. Karatathi namba kenda ni ndeto cia National Police Service uria makoretwo na ngucanio na the National Police Service Commission. Kamiti ya bunge ikonie uria gatiba ibatie kurutithio wira ni racemanirie nerera National Police Service na National Police Service Commission gwekinya rucio wa kana makorwo maiguanite uria mekwandika borithi 10,000
tondu ririkana kahinda ka miaka 3 tutikao tukia maafitha makurutu ala macoka gutuika maafitha a borithi ni hakoretwo na ngucanio ya no wina hinya gatagate ga commission na munene wa borithi no wina hinya wa kwandika thigari cingiri 10 na thigari cikwandikwo atia riu tutienda kumenya no wina hinya bunge raugire gwikinya rucio Inspector General wa borithi Douglas Kanja na CEO wa commission Peter Lelei makoro merite bururi mutaratara uria urahuthirwo kwandika thigari 10,000 gwikinya rucio Thursday bunge ne yathana oguo Njoroge wa Githinji borithi kaingi moyago ni National Police Service acio niyo tondu mena kindu kiretwo riri technical capacity ino commission ndire na technical capacity no hacirikora tukiorio makire ciĩgie uhoro wa wayani wa makurutu ma borithi tokora tikatirire Kamau wa mbere muthigari agire ukore mundu muraihu nigetha hote kuruta wira wake ra kwagiriire ni kuri minimum height na requirements icio no gwatika ati kuri andu engi mundu thio gakora nginya borithi mukuhe gakora mundu mukuhe ku karigwo oirwo atia no niki ni tondu atiriri police officers are normally recruited at the sub county level Zigari sio yagirwo kule sub county. But according to insiders, those overseeing the process decide on how the slots will be shared. Andu aria maratwarithia na mbere woyani wa borithi kule sub county ri kigatha njugi arauga atiriri andu acio nio maugaga no kuoyo gwa borithi. And as a result of underhand deals, kwe becha ihothekaga. Deserving candidates are not selected. Mundu rofatie makuwe gwa borithi ndoyagwo. Turiko ndumendete muno by the way turiko ndumendete muno wira wa borithi. No ndangioyo tondu riri ndari mundu mowaine. Turero haha nuona those in positions of power such as politicians, influential individuals are often favored. Yes. Taru Njoroge ungiko ni mowaine na muteti ngania no wakuoitherie gwa mundu gwa borithi. Ndregwa some recruits are selected regardless of whether they meet the academic and physical requirements. Mutiramakania kana mundu ucio githomo giake akinyirie ha ona kana uria ahana muraihu kana mukuhi tati ni akuoyo gwa borithi angikorwo ni oine na muteti ngania tondu bururi ni kuri andu aria moigaga ngania heo wira na akaheo wira hekiria kiroragio atiriri mundu kai gwa borithi kwendagwo mundu wina hinya kana mundu wina kimwiri taigwe without due respect mundu racokirio gwe na ni etagwo Lelei kamiti-ini ya Police Service Commission araigire atiriri without due respect to short people ndo kwa andu akuhini marora na mundu mukuhira ndakaiga ni tura ni andiri muraihu ndigikiro ndi muraihu without due respect to short people and I'm not saying that they cannot do the job but taller people are seen as capable of executing an arrest. No andu araihuri ni monekanaga mena mandasho makonyita. Yes, they are able to pin down a criminal. Ni mundu muraihure ta Kimani Mauso kana Jack wa forward ri ni akota kuroda gitoi. Taigua, how do you expect a 1GB person ate wa mundu wa 1GB 1GB ni mundu bodidi ni slang ya riri ni slang ya heteri andu areta mundu ate 1GB andu marathie gym nigetha matuike 1GB. How do you expect a 1GB person to pin down a heavyweight? Ona digo taura ni atwagira gitio ashara mini atiriri tathikiriria gitio mundu ucio ndungita mundu 1GB. Haya tukiruga hau 1GB nitugicoke haria tuge atiriri most criminals are strong people such that they can even fight off citizens arrest as they are people who can put up a fight with a crowd. One chairman wa commission ureta andu 1GB. Hapana ikae gutwaga Njoroge akanya ni maheo gitio oru waru batukari tunini chairman owe waru batuka gari ti mundu gari ndire na muoyo mundu ena muoyo taru na imagine mundu agitorio ngi 1GB ndagitonorie kana agituraihie no chairman wa commission ya borithi ageta andu 1GB no kuni kwagira Kenya heshima haya kuni gutwaga ni atia National Police Commission CEO arauga ati andu ni 1GB. He should resign, my friend. Kune kuruma andu nikwagira andu gitio rugama page the page to parenting the parenting the kedeta parenting parenting no imagine modo modo na parenting the page 2 yayo riu haria kona ini fio he kindu kiretwo riri he kindu gitagwo ureri na aciari makoretwo makiaria uhoro wa kindu gita aciari makoretwo makiaria uhoro wa kindu gitagwo terrible 2 riu ndero ati ona nduka makende ndirari kira terrible 2 irikagira terrible 3 no kuratuika atiriri
kaingĩ mwana wa mĩaka 2 ndakoragwo amenyete kwaria wega kuo nĩ acaragia njĩra ya express na twana mũndũ ĩra kana nĩ aramenya kana nĩgetugutanagia gwĩtagwo gwĩtugutania nĩ gwĩtagwo na gĩthũngũ throwing tantrums kũratika atĩrĩrĩ for toddlers twana tũnini it is often only way they know how to express hunger gekahotu tiredness or discomfort kugo muciari wonaga na gagĩtukutania rĩ ambia menya nĩ kĩganda ku express tondũ no gwĩtwo mũtũthia tukarĩrĩra thwiti tukarĩrĩra kĩndũ supermarket na gũkaiga atĩrĩrĩ no gakinya mĩaka 2 rĩ akajia gũcenjia at this age toddlers can learn so much so quickly tumenya maũndũ na ihenya mũno they climb they break things and experiment with everything they know what they want and they can be stubborn heto motoko to stubborn nginyogeria gwa kunya gatingĩigua but they can also go from angry to be happy in a snap no gacenjie no rukire wagirie gwika kana kage kugia gakinya raini ino nigetha ukonie kĩrĩa rĩ wagire gukirĩtwo routines ukonie he ndukagire gwika tarũgo kĩraga gũbundithia mũtugo mũna ugakaruta kwa rorĩrĩ ugakonia ũrĩa tondũ kena karĩrĩ kanini the aspect karĩrĩ gako nĩ kanini ugakonia kũiga tukuo twako harĩa tukuoya tukuo tuthi tuhũrwo karuta tukuo twako rĩ gekũiga ha gekũrĩa irio gaikarĩte ha gĩtĩ gĩako kametha gako aiko nĩ gĩkũhotekeka nĩguo ndĩrona haha nĩgetha rĩrĩ and no, allowing them small choices like picking what to wear ugakoria gekwenda wikira nguo ĩrĩkũ ndugakerege ĩrĩa gegwĩkĩra bethe mũndũ ĩna kana kanini twana tũnini njũĩ mũndũ ĩna kana kanini ũrĩa ndĩrauga no gekĩre nguo karege kauga gatirende no konie rĩrĩ ĩtagwo atĩa sense of control ukonie tarĩko karauga haya ũndũ ũcio ũngĩ keep your promises please ndukanerera mwana kĩndũ na ndũrehe taigue whether it is delivering a treat you promised or sticking to a not on sweet aiko kana ni wakeri ni gukagurira thwiti kana ukere ona weko na ni ngũkũnengera please arafu njoke ndimwire aciari haha ni ndatarwo kama wĩtĩtie kwehera ha tondũ nĩ ũhoro mũnene mũno ciana ni player party nene mũno nona mũndũ ũyũ kawĩra-inĩ gũkũ aĩkona kana karamũgia ndarĩ ndũ angĩhota gwĩka kana kaĩkoga kũgiĩte rũcinĩ ndũngĩhota kũroka haha taigue children know which parent is softer tarĩ gĩkorwo kana kena baba na mamu wao nĩ koĩ no ũgakunyaga na ũgathaithaga that is why parents need to have a united front hĩndĩ mũra discipline mwana mũrĩ aciari mũndũrũme enda rĩmwe koraga mũndũrũme enda gũtua nyakĩega nĩgetha kana kamwende taiguĩra kũrerwo nĩ ũrakanio what rewards to give and what consequences apply for broken rules parents ni maracoka mareko ciana cireko rĩrĩ ciyarie twana na tũrari horo wa twana tũthurwa tantrums so mĩaka igana ĩrĩ mamwĩtaga terrible 2 rĩu nĩ ĩratuĩka nginya 3 nĩ ĩrathiĩ ĩkambatĩra nginya 3 eka tũrĩkie na ndeto cia Kĩrĩnyaga karatathi namba 15 ũrĩa taũni cia Kĩrĩnyaga cicenjetie kuma ndĩra kwagĩria na devolution mĩaka 10 mĩthiru ũngĩathire Kĩrĩnyaga ũthiĩ Sagana Kagio Kutus Kĩrũgoya Kĩanyaga Kagumo na Ngurubani gwakoragwo kũiyũire rũkũngũ na ndoro nĩguo mĩaka 10 mĩthiru mũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ taũni icio nĩ ũrakora nĩ ciĩkĩrĩtwo cabros nĩ igĩte na riri nĩ icenjetie kuma governor nĩ wa igũrũ aingĩra governor wa Kĩrĩnyaga ogwo wĩra mwega tukoga nĩ wĩra mwega governor Anne Waiguru nĩ acenjetie taũni icio tondũ athire agĩũka na kĩndũ etire blueprint ya the mountain cities kũhĩtũkĩra mũbango wa kaunti ya Kĩrĩnyaga vision 2032 cabros cikĩanjia gwĩkĩrwo mĩtaro ĩkĩanjia gũthingũrwo na gũthondekwo wega kũrĩa Sagana Kĩrũgoya Kagio na Kutus rĩu biacara nĩ cingĩhĩte kũu ona bengi nyingĩ cinene nĩ hingũrĩte branches na tene ndũngĩamonire kuo ndĩrona ambire agĩcoka akĩgania kaunti ĩyo ya Kĩrĩnyaga maita mana akĩamba akĩgana Ndia Mwea no nĩguo ĩkoragwo ci sub county Ndia Mwea Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga na Kĩrĩnyaga Central Gĩcũgũ na o yothe kĩheo ũrĩa rĩkaga angĩkorwo nĩ Kĩrĩnyaga Central rĩ ĩgĩtwo healthy city kũu nĩkuo kwa ũgima wa mwĩrĩ Gĩcũgũ rĩ resort city haya nĩ kũrĩ mĩkawa Gĩcũgũ nĩ resort city nĩ tũkorwo nĩ ciro wa ciana mĩkawa ĩrĩa Gĩcũgũ andũ a Gĩcũgũ tatwĩra resort city so far mũthiĩte atĩa Mwea rĩ Mwea na nĩ kũndũ gũkĩmenya mũno rĩ nĩ kwa mũrage ũyũ wa Jimradi Global Security rĩ Mwea magĩtwo Agri Green City na kuo Ndia rĩ
Dia nä kuo gwa Githae na nä tå rathiä gwa Githae tå rathiä nä atuä nä mweri wa 10 kå no nginya ngathiä na chopa kwa Mr. Michael. Oh, yes. Mr. Michael geithika muno na family yaku. Dia nayo ikiheo riri Organic Industrial City. Undu ucio ngiwateithia Kirinyaga giathongo guo ri tondu Kirinyaga guthakarite ni highway no yakwo no na barabara ino turire Uhuru tutiraria ni ino ni teithitie muno ino ya Nyeri Marwa na Kirinyaga Murang'a and Nyeri counties to Nairobi barabara icio tariu ri tene gutanayoka maundu maya ri Kutus was dirty. Town ya Kutus yari giko kwari ginya thuya kwari was dirty and disorganized. Kutus ndo ngamenyire ha niki hari ha ni haki Waiguru atanoka tondu Waiguru ni watheria Kirinyaga. Haya nakuo Nguruvani ri kwa gutiari ona handu ungirugama unywe tumai niguo guokire muthuri ugwitwo Julius Njiro. Muthuri tawitwo Julius Njiro Mukombozi ni CEO wa andu metagwo Nice Millers. Na kuratuika atiriri mundu ri ararikana Mukombozi ini ko Njiro Mukombozi ona kiagikomborete Nguruvani we Njiro ege ni kuri ungi wa njiragwo wa riri wa nogoro ngihitia ni hari uyu wa bathi ici cia kana ndetagwo Njiro bathi ici cietagwo atia bathi ici kuwa Thika Kenya mpya etagwo atia by the way ni murata wakwa by the way urariga ni murata wakwa ni ritwa riora no atuma ritwa riake riure haya riu ri Njiro ri uyu wa Nice Millers ri ni arakiuga ati kuma rira mokire na Nice Millers haria Nguruvani town iyo nayo gicenjia muno Njiro ateithirie hau muno no he muikari umwe wa Kirinyaga uretwo Mire Wanjiku arauga atiriri Kibebe na Togonye ndihoi hena tumahuti twi hau county ya Kirinyaga mubatie muoe igiko ki hau uguo gitiga kumuconorithia but so far Nguruvani ni gitena mabengi ina ithei inya cia mutu hamwe na ni ithei nene Nguruvani na supermarket ina mikawa ina ithei cia mucere nayo town ya Mwea nayo Nguruvani ri riu yatukire 24 hour economy ugithie Meru ndungiaga ati ni ona no ukome no ni tondu wa kioneki gike kia governor wa iguru gia guthondeka kundu kou no ni kugayanirie twarikanira tuona agayanirie Kirigo ya Central ri ikorwo ni kuo kwa thibitari mundu angenda kuria kwina excellence ya thibitari ni kou agicoka agithie kundu gwitagwo mwena wa Gicugwa gigutua resort ati ungenda gwaka mukawa kana kundu gwa guthi gukena ni Gicugwa akirora Mwea akiona guku ni kuo rimi na ni kwina mucere gugitirirwo maundu ma urimi na nikio raigwa atiriri Nguruvani ithiete guthie by the way ri no igwa Kirinyaga kwina ithei inya cia mutu for flour mills nene nene ndia guoya na tigane guthura iterenda kugathiriria mutu eho nyendete nditigo cigweta tondu kakima kau ndiaga ngaigua wega mutu eho ma Kirinyaga ukai murehe tarehe mutu ucio wanyu ha tumwenderie nginya ucuru rucini na undu mwega ni wirwo ni mwega wira ucio wothe warutwo ni governor Anne Waiguru wa gutheria tauni cia Kirinyaga na muthuri ugitwo Njiro Mukombozi geithika ndakena wi haha ngatheti-ini itigo ithitio cio Julius ona ndamenya afatithitio Julius mana no gwetha mugunda Kirinyaga ona gukoneka buroti street lighting extended business hours kwa kiromata ma street gwatumire mathaa ma kuruta wira makire kuma thaa 11 while the Keno Marwa dual carriageway boosted Sagana's profile as an industrial hub igwe Sagana ya kurire Sagana ya nenehire tathiuri kadaitagwo Marangi nona Linus Marangi Linus Marangi ni kirora Sagana ndetikia kaundu ungikona mutongoria kirite kwa kiruta wira andu anga Marangi rimwe ni turagia governor wa iguru ni kiitaramuigua kumbe ni wira araruta tabatikirie ni Kirinyaga aracenjia tarora Murang'a nakuo kangata akirite ni wira araruta Kiambu ungikona kuria atongoria makirite ki ni transformation mareka kuria no kandiriri ni kigioneka atetako tabatikirie
Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama sikiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811*404#. Ne mugonda wokire kugura haha kana ni gute babe horera bairo ucio kanoke muci uria gwaka haha we nduri wabona no menya no endete kuninga itheru muno kwi maundu maringi magi kuringa itheru no ti maya tondu Smart Peak Capital matu gugwakira magwakagira kwanjia muthingi kinya nyumba ikarika iguru utakuruta na ndururu au ni wao kuona. Smart Peak Capital Limited ni kambuni ihotorete gukinyaniria kiroto giaku gia kugia na nyumba cia gukomborithia. Turagwakira hatari deposit na ithuĩ tukoya 70% ya rent nawe tugakuriha 30% kwa ihinda rĩa miaka 15. Araniria na ithuĩ kuhitukira 0705 188 288. Tukoragwo Muthaiga Square, second floor, room 13. Smart Peak Capital Limited, building prosperity together. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Nimeonera thina uria undehereirie muturire-ini wakwa ni ureketie gukinya nginya nyumba ya kanderia murabanga kuhikania. Ni sori muno retana ritwa ria ranji na hinya itegwiciria ni ndauga ni sori muno riu kari undu uriku ucio uma na mituki uguo ona korwo hauma na undu tocio umenye ranji we riu nderutaga na kambuni ya kuhoria mwaki. Anuj kariki Today is a good day. Mwigangaro Niye getwo Jonato Gikunyore Skuma India son of Murang'a. Nani getwo Ses the Fiesta Girl. Tugatwarana wega wiki iyo na nyimbo mwaki. Goko DJ yakurehagira mitukanio iria uretia. Yes, hero no masini hau kamenya na ndegwikira maundu oguo. Nao atafania magakumenyithia maria marahanika nenda-ini. Ni Mwigangaro inorotira tukurehagira show ya mwanya. Kurehere uthaka na mehumbire kurehagira designers na models kuma matura ngurani mwokoko mwaki unacheza wewe. Mwigangaro kuria tuguthomithagia na tugagucanjamura na nyimbo na mathekania. Tucemanie o muthenya thaa 10 Monday to Friday njitagwo DJ Smile. Eno ni flow ya Mwigangaro thiini wa Inoro TV. Ejoroge gure kaundu kangi nyongerere ni wi ona SACCOS njega SACCOS njega cikokirinyaga ciothe cirio kuu kirinyaga he undu kirinyaga he undu kirauga kirinyaga he undu iroiga kirinyaga ni rathi mbere ndero ngugithia muno ni Michael Githae ajira confirmed ni mweri cigana confirmed ni mweri ni akwira date ni ona ngotete konelera igo ikwira no ni confirmed na twero riri jiro cio tukugaga ri etagwo Parea Patrick Jiro ndamuona he jiro ere guonaga yes riu reka tuthie ngatheti-ini ya The Standard aca nike tukwamba gucoka ngatheti ya Daily Nation utuhe cia mahenya maya ndona tuhe ici
nigo kwetukirikia ngwenda tukirikia tukirikia ngohe cia mahenya mau ngohe cia mahenya ndaugira ndigagukararia sawa nigetha riri tombe twari uhoro wa ngathiti no ya The Standard tondu he undu rugeretie kuhithanirio urarema jeshi ya Ngeretha ikoragwo kuria na nyukire andu ni mami Batuk ito Batuk ni mokaga na makaruta wira mwega kuu no ru kuri umwe wao waragire muiritu witu thutha wa kumunyita kia hinya na gicoka kia mwiri wa muiritu ucio mukawa-ini ucio na ndi we haria ukiingira na nyuki town hau uguo haya muiritu ucio akorirwo atetwo itangini ria mai no horo ucio ukihithanio akenya mekira pressure kugerera nginya wakiri ucio wakiri wake ranjireretwo tia bio bio wako andu akenya mekira pressure nginya ruko amenyeka atiriri muthungu ucio woragire muiritu witu gwitwa Agnes Wanjiruri no etagwo RJ Perkins na gieka oguo ri tondu rikiu nikimaramari ri gikio ni thirikari ya muthungu we uria muthungu atigire atweka guku akihithanio akihithanio gitwarwo Ngeretha aikarage ku ahe muhithe thutha wa kunyita mwana witu kia hinya na kuraga riu watho ni urarutirwo international waradia kumunyita yake mabũrũri haria kuoneka thĩinĩ wa thĩ anyitwo arehetwo na guku rigu tikiro kigatako bakomenya no tena ona utiramenyekaga no Kamau riu ne twamumenya riu aretwo Pukis Wanjiru atigire kairetu kanini muno riu kairetu kau nendike na miaka 13 kari ka mwaka umwe kari karukenge kana kauna gatiamenyaga ni naku karukenge kanini muno katari ko Ngai uteithitie mwana uyu agakinya riu miaka 13 riu ni hindi riu arakirwo horo wa mamu wao kimaramari muthungu ucio kendige kumuta kimaramari akire nginya agituirwo niguo riu agatuika mwikuirwo riu thaici ni mwikuirwo no riu twamenya ritwa riake no sawa mwikuirwo ucio wa muthungu ucio mujeci na family no ya nikenete muno family no ya Wanjiru nikenete muno thutha wa kuigua ati waradia kunyitwo ni ndute ya kunyita muthuri ucio kuratika niwe suspected killer family nikenete muno joroge to page 3 tukora muthuri wetagwo George Wainaina ni ndimwe na ndinge mukana gewa ni mundu njoi wa mbere twambe tuge atiri ni arehereirio mahitia ma gukorwo ikuruhanio na ikukia wakiri Bobu no anyita he was cleared teke twambe tuthomera kuri ni aranyititwo na araikarire thero mathaa 96 maria arauga uturo wa thero urarira ikihel tondu wa mbere ni akoragwo na ni araiga ni akoragwo na thina wa pressure niguo pressure ni kwambata gwa thakame niguo pressure na ruwe ku danaheo dawa ciake na rari eika in the cold cell kundu kuhehu muno araiga atiriri wa George Wainaina nari chief of staff goko Nairobi hindi ya wathani wa Kidero itiguo araiga atiriri wa mundu gwitwo murata we wakwa gwitwo George Wainaina na ni weru kugweta mundu agithoma rugano rwa mundu murata ni iguaga tangikorwo bias no araiga atiriri ni rakuru na ciringi milioni 50 araiga gukorwo na ciringi milioni 50 ri ti mbeca nyingi hariwe tondu ajiri guthukuma na milioni yake ya mbere amithukumire 1990 the first million taigwe. The father of four said he has been a businessman in business for years, revealing that he made his first million in August 1990. 1990 Haya, I supplied World Food Program and was paid in dollars. It was a lot of money. I've always been in business since childhood. Where anaruta biashara kumya munini na arauga ati ungemutia bilioni 2 no acione ni icio milioni 50 mara mukuria bilioni 2 na ndangihurira arata ni andu anini muno cioneke we can raise even 2 billion if needed koguo becha Wainaina na borithi macokie araiga macokie mbia ciake matiri mara mucokeria mbia ciake milioni 50 maroire arafu gwathire atiriri akiuga magicemania no ria mugicemania na mundu muhitukane yoguo one aya ucio ne njora ucio ne ngania niguo macemani na wakiri uyu Bobu mukao ni umwe guku Nairobi na Wainaina atete mwana wa umwitaga Niko nephew githeti nephew ni muihwa ni mundu mwitaga Niko muihwa ni kiria muihwa ni cousin ana toguo ona cousin na kiroguo haya nephew ya mundu ri ni mwana wa sister yaku ni no ri kana noguo niwe machamaniti nake na akimuria uhoro wa medical insurance cover ya members kiama makoragwo agikimuragia ciuri riu hau niho monire au Bobu no ramugicemana mundu mukawa makigaithania we na mundu gwetwa Wainaina ri agithie mukwao gikambura ndeia
na nĩ anyuire maguta thaa 11 na nuthu cia hwainĩ nĩguo ekĩria ngari maguta agĩcoke kuma Gĩkambura oke agũcia nĩ Keren rĩu nĩguo ahũrĩirwo thimũ nĩ mũcio wao nephew yake akĩmwĩra haiya wakiri ũrĩa tũcemanirie rĩ ndaigua nĩ oragwo na niĩ ndacoka ndĩ handũ ngora amukorete tiguakorire ona kĩro akiuga nĩ kũmarũmĩrĩra borithi nake akĩrwo naye nĩ twakũnyita ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere haya rĩu rĩ tarugama page 2 hanini page 2 harĩa kĩanda rĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ arenda rĩrĩ andũ a boda rĩ magoka mĩcemanio-inĩ ya security nĩ he bata mĩcemanio ya ĩgiĩ ũhoro wa ũgitĩri rĩ andũ a boda magokaga eno ndũ arekoretwo jukwaa la usalama na rĩga atĩrĩrĩ kũrehe ũtongoria wa andũ arĩa makoragwo marũgamĩrĩire boda rĩ nĩ gũgwĩkĩrwo nĩgetha rĩrĩ magoka mĩcemanio-inĩ ĩyo nĩgetha kũgĩa na rĩrĩ borithi mangĩhota agĩkorwo andũ mangĩhota gũteithĩrĩria kũnina ũici na ũkora rĩ nĩ andũ a boda mangĩhũthĩrwo wega ũrĩa kwagĩrĩire rĩ no mateithĩrĩrie borithi harĩ kũhũrana na wĩki naĩ no cio nĩ ũndũ ũngĩũka wega mũno na hane ta hekũgĩa rĩrĩ ndũgũ na kũrutithania wĩra kwega kwa borithi na andũ a nduthi ona ndaigua matige kuonaga tarĩ thũ na thũ ona ndaigua atĩrĩrĩ mĩcemanio ĩno nĩ gũteithĩrĩria rĩrĩ atwarithia a nduthi arĩa mahetwo gĩtĩo na ega na mena ngoro njega na marenda kũruta wĩra rĩ meherie maramari gatagatĩ-inĩ kao nĩ manjũria no nĩ ngũmahe ndaigua igwe ndingĩaga andũ akwa nduthi atano njũĩ ega ndaigua kũrachika atĩrĩrĩ ona kũrachika thirikari nĩ ĩrenda kwĩra andũ a boda rĩ o enyewe rĩ matikaingĩrĩrwo nĩ honge ingĩ cia thirikari o enyewe mahote kweheria mĩkora ĩho ĩtuaga atĩ nĩ atwarithia nduthi gatagatĩ-inĩ kao no nĩ mĩkora tondũ nĩ moaine nĩ mamoĩ mũndũ wa nduthi no akwĩre we tũtirakũmenya Kamau ona ithuĩ nĩ tũyaine nginya andũ a mohoro nĩ tũyaine tarĩu nĩ ngũgĩkũmenya mũno mũno tarĩ tũthi page 6 harĩa kĩanda aini makinya 3,000 kana andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa ati maũndũ maya motungi nĩ mekũrĩhwo mirioni 24 royalty ciao kuma kũrĩ kĩama kĩretwo Pavrisk nĩ Performing and Audiovisual Rights Society of Kenya nĩ maturĩte mbeca nĩguo marauga chairman wao etagwo Edward Waigua arauga mbeca icio nĩ 70% ya mirioni 45 iria Pavrisk ĩroire mwaka wa 2024-2025 nĩguo na gwatuĩkire wona moya mbia 70% harĩ ciringi 10 mũini akaneo ciringi 7 rĩu koguo ũmũthĩ ũyũ kana hikimia gĩkĩ andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa rũhonge rwa ũtungi nĩ aini andũ a mathako ma ngerekano content creators nĩ mũkũneo mirioni 24 na ici nĩcio mbeca cia mbere mũraheo ciĩ royalty na kũrachika na nĩngwenda namba ya mũthuri wĩtagwo Waigua tondũ ndaigua nĩ kwari MSSK nĩ kwari anga ingĩ nĩ kwari ingĩ na ĩno ndamĩigua ĩtagwo Pavrisk no nyende kũmenya wega biũ Pavrisk na raiga atĩrĩrĩ na maraiga atĩrĩrĩ ciringi mirioni 6,900 rĩ nĩ ciambĩtie ikanengerwo kũndũ gĩtagwo Kenya Association of Music Producers Camp for distribution to sound recording producers under consent agreement nginya producers nĩ marĩheo kanyamu rĩu tiga aini nginya producer Kevo producer Kevo nĩwe producer we nĩwe ma producer nĩ ona Joseph Macharia Jos Mark ũrĩa ũkaga Inoro Sunday Jos Mark acio nĩ ma producer ona nĩ mekũheo kanyamu tondũ nĩ maraiguanĩria atĩrĩ me Pavrisk na aini maraigire ona producers nĩ mekwenda makaheo kanyamu na with the broadcasters partnerships sawa rĩu rĩ aini na atungi mũkĩmenya nĩ mũgũkĩheo mbeca njega nĩ tene mũkĩaria na Waigua hĩndĩ-inĩ maheirwo tũbeca ngĩgua maiga atĩ he mũndũ watũmĩirwo ciringi 200 haya nĩ tũthiĩ nĩkĩ kwanjĩrĩria rĩu ũhoro wa gũkuhĩrĩria gĩthurano page 8 ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico ciama cia ũteti kuuga no wacio ũrarũgama kũ na turero haha atĩrĩrĩ candidate arĩa marakĩrũgama itĩ ici rĩ cia ũteti rĩ nomination no nginya kwĩna ũhoro wa nomination nĩ wĩkagwo ciama nĩ ciĩtagia mbia na kwa IBC nĩ kũrutagwo mbeca mũndũ akĩrũgama wa nominate nĩ kĩama nĩ kũ registration fee no tũririe ndioĩ no tũririe andũ mararũgama nĩ harĩ we candidates are required to pay nomination fee of 20,000 for the parliamentary seat 5,000 for the MCA 50,000 for Senate. People living with disabilities will be required to pay half of the fees. The agency will publish the names and symbols of the dependent candidates 14 days before nominations. Rĩu tũrakĩrwo gĩthurano kĩrĩa kĩrarorwo mũno nĩ nĩ gĩako Mbeere North nĩ nĩkĩ nĩ tondũ rĩrĩ kĩama kĩa UDA nĩ tondũ wa siasa iria ciĩgũkwo kĩrĩma-inĩ
Odoge uratuma andu marore muno Bere North njira one kiama kiria kirugamitie mundu getagwo kiama kia DP gitongoragio ni Justin Muturi. Justin Muturi ari mubunge guko na arari waziri thini wa thirikari hindi ya gicigo kigutana getagwo Siakago. Haya ucio no ndumwe Justin Muturi geke ne takio githurano kia mbere tondu ru kiama kia DP getire na mubunge thini wa bunge ne takio githurano kia mbere gia kuonania icoka ciake ciake uteti thini wa bururi wa Kenya niguo we atekurugama agitetera mundu ungi. Justin Muturi ririkana ari speaker wa bunge ya bururi miaka 10 hindi ya uhuru wa Kenyatta niguo Justin Muturi angihotwo guku ri ariraga tetia yange atia me mung'ethaniro koguo hari we ni githurano gia bata muno ni gia bata ungeni niki mundu urarugama na kiama kia UDA etagwo atia Leonard Muthende ri ni wa UDA chairperson wa UDA etagwo atia chairperson wa UDA ni jugwa gwe chairperson na gwe president chairperson gucia ni Cecily Barire governor wako wa Embu Bere North eko Embu. Haya Muthende ange hotwo hihi Cecily Barire no eguthi na mbere uko no ritwe chairman wa UDA niguo ni kiuria kiega muno kiu ruko gwa hena pressure ni miena yeri hena kugathanira icoka kwa Muturi na Barire na uturerwa atiriri Muturi ri arugamire mundu noigwa Barire mekurugamia Muthende nake mundu gwitwo Muturi mekurugamia Newton Karish na hena mundu ungi bado utangigino uretwo Kiboi uyo na arugama na Moses Kuria no andu aya eri mundu wa Muturi na mundu wa Barire hena pressure nene muno Muturi angihotwo mundu wa Muturi angihotwo ri ndirauga ne kuhotwo ri Muturi ni ko eriraga ndo yange opposition yatia mekumukuwa atia haya mundu wa Barire angihotwo ri Barire no eguthi na mbere ukorwo ari chia wa haya namba wa gatatu guko ni hakuina kwa deputy president Professor Kindiki etigwa etigwa ti haraihu Kindiki ena influence tondu riu niyo manguti Kenya East mundu wa angihotwo ri mathi hari ya metheni age bururi ri matire nyururagio nyo muka nake ona murahotirwo ginya kwanyu inyue turikiriria na cigie mathako na muthenya wa ira ni tukorwo twakwira ati Kenya ni irahotire mugathi wa gatatu wa dhahabu na turahota bado wa silver tuthiete wega Faith Kipyegon Chemngetich no rahotire ihenya ria mita 1500 muthenya wa ira na arongerera ru Kenya tha ici kinyetie migathi ru ni 5 tondu twahotire dhahabu tuhuthete dhahabu ithatu ni ihenya ria mita 1500 mita 10,000 ya iretu na marathon ya iretu tukahota steeplechase tukahota ruthuku kana bronze ya steeplechase ya arume na ru wongerere ino silver ya 1500 meters muthenya wa umuthi mundu gitoka mauri maitho maitho tuko tukimerekeria mucini cio wa Tokyo ithaa ria thaa 10 itigarite ndeka 3 thaa 10 itigarite ndeka 3 tukorwo na final ya atumia ihenya ria gutengera na kuruga ngerwa na mai ria niro tita steeplechase tuko tuna ihenya riu thaa 10 itigite ndeka 3 3:57 pm nitukorwo na ihenya riu ria steeplechase ya atumia final tuko na final ya arume ya mita 1500 na koguo tuko tukirora tota uko tukiongerera migathi ingi muthenya wa umuthi koguo muthenya wa umuthi tuko tukirora ihenya ria mita 3,000 ria airetu 3000 meters steeplechase final iria kwanjiriria thaa 10 itigetie ndagika 3 mathaa ma kwa Afrika irathiro ondumwe na mita 1,500 final ya arume mani mo tuko tukimurika muthenya wa umuthi na turakendera airetu aitu na anake aitu kana timu itu yothe ya iria ikure bururi-ini wa Japan wendi mwega makithie na mbere na kurirukia bendera itu
na ithuĩ gũkũ kwa Inoro tukũrehagĩra maũndũ macio mothe maumĩrĩra ma mothe magĩkinya tukorwo tũgĩkũrehera nĩgetha ũgakĩmenya nĩ atĩa ateng'eri aitũ na athaki aitũ meka na kama ũreke ngwĩre uti kĩndũ gĩ bata nĩ wega kwaria haha ta hĩndĩ kuona Federal National Anthem ĩkĩinĩrwo thĩ yothe nĩ ũndũ wa mũndũ wanyu kũhota. It's a proud moment. Na hatikoragwo na siasa, hatikoragwo atĩ ngawe wa mwena ũrĩkũ, hatire ngawe wako, ĩkoragwo ĩ bũrũri wa Kenya. Thengio mũno. Ndona waziri wa mathako kuma kaunti ya Murang'a no agacucania Kenya. Mugeithia mũno. Nĩngũmũgeithia. Niĩ ngĩcoka gũkũ tũgũkorwo na Wanjikũ wa Njoki kuma kwa Milescope Ventures Limited tũkĩaria cia wĩigithia. Nĩguo tita gũkũ kumagwo